Marakara ma aikari megiĩ tharĩkĩra cia o mũthenya cia aici a mahiũ mamerekeirie nginyagia wabici-inĩ ya mũnini wa komishona wa kĩrĩma makiuga matiganĩire na mũtaratara ũrĩa thirikari ĩrahũthĩra kũng'ethanĩra na aici a mahiũ. Hiyo ni utepetevu ambao iko kwa kazi ya, kwa wafanyikazi wa serikali. Ukiambia mtu asiandike ng'ombe yake ataandika nini? Si afadhali aende bila kuandika? A senior most person said don't enter, usiweke ng'ombe yako hapa, usiandike yote, italeta pressure. Kama watu wanaogopa pressure, si waende pale hakuna pressure. Ng'ombe itanyihĩire 200 ciĩrĩgĩte kũiywo mwena wa Kĩeni na ingĩ itanyihĩire 100 ikĩiywo mwena wa Ngenia na oho ingĩ 260 ikĩiywo mũgũnda-inĩ ikĩrĩithio na magĩtĩtĩrithia atĩ ũici ũyũ wothe wĩkĩkĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 tu. Hatuwezi kuwa tunalipa kodi Kenya hii alafu kile kidogo uko nacho mwanaume mwingine anakuja kuchukua. Mũingĩ ũyũ nĩ ũtetetie minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki makiuga ona thengia ya kũhũra riboti cia kwagagio nĩ aici aya mahiũ mao no maraiywo na ũguo matiganĩirie na ũrĩa mbara ya ũici wa mahiũ ĩrakinyanĩrio. Nataka ifikie Waziri Kindiki mwenyewe kwa sababu wewe bwana DCC unafanya kazi chini yake, mueleze ya kwamba sisi tunataka ng'ombe zetu. Oho nĩ morĩtie honge cia thirikari ciĩke mĩtũkĩ gwethana na mahiũ marĩa maiyĩtwo makiuga mahiũ mao matwaragwo kũndũ kũĩkaine ĩndĩ thirikari nĩ ĩkururĩtie kũmagĩra. Nini hata before ule mwenye ameibiwa apewe OB number ya claims kwa sababu is the complainant. Wale wahalifu wametangulia na wakafanya mkutano. Mulikuwa mnagawa nini? Munini wa komishona wa kĩrĩma John Orata orĩtie aikari aya magĩe na wĩtereri nĩ amu thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũhĩtana na aici aya. Tatizo la wizi wa mifugo halijaanza jana wala juzi, lakini tiba yake iko miongoni mwetu sisi wote, tukishirikiana kwa kimawazo na kwa nia moja kwamba hatutaki kutumia ubaya kuleta ubaya zaidi, bali tunataka kutumia mbinu ambayo ni mwafaka itatusaidia kurejesha ile mifugo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ.